Mũrũri wake oikaine kũna nĩ mamilioni ma athikĩrĩria atabarĩra cia Hagaria Weekend na kũrĩ ũndũ na hĩ ceceni-inĩ ya Inooro FM. Anne Wanjikũ Mũgo ũrĩa woĩkaine ta wa Mũratha nĩ mũtarani wĩ gatũ, motaro make makĩrongoreria makĩria kũrũnga na gwaka mĩciĩ. Nĩ mũthenya wa Juma o rĩrĩ wa Mũratha erekeire kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa arĩ nayo kũrĩ athikĩrĩria ake. Nĩrĩ gũcoka ũkoya kĩũmbe kĩrĩa gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mwana ta nyina ũkoraga ũgacoka we mwene ũgeciria. Thutha wa mathaa matatũ ma kĩbindi kĩa Hagaria Weekend tũkanyitanĩra na wa Mũratha akĩinũka, na haha ngoya mweke wa kũmũmenya makĩria torĩa aranjĩra mũthenya wake wambagĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ rĩrĩa araroka ceceni. Ngorwo na ihinda rĩa kwĩharĩria na kũmenya ndatigĩire ha Saturday nĩgetha njoke njoerere kuma harĩa ndatigĩire, na ikondereka topic njerũ ngakorwo hihi nayo nĩ ndamĩharĩrĩria. O tũgĩthiaga haha nĩho ndĩramenya atĩ wa Mũratha nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, akanjĩra atĩ imwe ciacio atungire hakuhĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Kĩũria kĩnene wa Mũratha atũnganaga nakĩo nĩ tondũ wa mbũthĩ iria ikagia rĩrĩa kũhe athuri na atumia motaro nĩ kana arĩ kĩhiko-inĩ, na angĩkorwo nĩguo rĩ kĩhiko gĩake agĩterebaga atĩa. Mũciĩ gwake tũratũngwo nĩ Frederick Mũgo Mũratha ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya ya mũhuro. Erĩ aya makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 22 rĩu. Mũratha ndakwĩra angorire handũ ngĩina ngĩhũra ngita tu ngĩina, na nĩ ndirikana ndaini rwĩmbo rwa gĩthũngũ rũrĩa rwĩragwo and because he lives I can face tomorrow, because I know he holds my future and life is worth living just because he lives. Nakina wega muno. I like music na ngenda kumenyana wako no Naikuru gũkiwa no Naivasha, na tukimenyana na tukiendana tukianjĩrĩria pole ngĩkĩhota kũmũikia box, no ndamũikirie box na njĩra ya kũmwĩra gwitũ Nairobi. Magĩcemania wa Mũratha arĩ mũtari wa mathabu, wĩra ũrĩa wathiaga mũgarũ na o mũndũ wake wa kwenda kwaria mũno na kwĩitũrũra. Mũthuri wake nĩwe wamenyire kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Mũratha na agĩgĩkũria. Nowe mathabu na kanua itwaranaga mũno, koguo nĩ ikaraga ũkona nĩ araheo memo, ndanarĩkia mathabu, ndanarĩkia reconciliation, agoka rĩmwe stressed mũno kiuma wĩra. Ngĩmwĩra rĩu kũringana na niĩ ngũmenyete na ũrĩa ngũĩ wewe na kutia wa mathabu. Ngimuria maundu rite na kanua ni toriku akijira eka counseling. Well, niĩ na ndio counseling ikagwo ku tondu ti undu ndari naguo meciria-inĩ. No muthenya mwe ni athire na akijukira na forms na ngĩthi na ngĩthoma na ngĩkĩrĩkia na immediately ngĩambĩrĩria ngĩigua gĩthomo kĩu kĩahingũra ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa. We nĩ ciahio haicinde. Ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ kĩhingo kĩrĩa kĩahingũrĩire wa Mũratha mĩeke mĩingĩ na mĩnene ya kwarĩria ciũngano cia andũ, mohiki-inĩ, makanitha-inĩ, gũcũgio gwa ciana gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Rĩu atumia angĩ hau matietagĩrĩra mũthĩ arikĩrie mahoya maumagĩra na kĩrwĩmbo kĩngĩ ndoigira ndikarĩa thino ene atĩ nĩguo ndige. Tiga nĩ mũthuri wake kũmũnyitĩrĩra na kũmwĩtĩkĩria arũmĩrĩre mwena ũrĩa hinya wake ũrĩ, wa Mũratha augĩte ndangĩrĩ harĩa arĩ ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhiki gĩa understanding. Rĩu nĩrona mũtumia mũtungatĩri wa ACK kĩharo gatagatĩ akĩinithia mũgithi wa Pinduru, mũtumia avika budura we ACK ni ara imagine mũtumia avika ndũĩ ta kũgũrũka ũragũrũka. No rĩu rĩ ona ndageria kũmwĩra rĩu ndĩrona ngona andũ angĩ nĩ marathĩna. Mũratha anjĩrire atĩrĩrĩ ndinĩ nĩ mũtungatĩri, go and be yourself, thiĩ ũtuĩke we urudo waganu kana njigwe kiundu fani. Nĩ andũ aingĩ mũno, athuri aingĩ mũno mangĩona koguo wa Mũratha rĩu we wĩna ngumo nĩngĩ ũkĩra mũthuri wake makaigua me threatened, akagĩa na fear
Ukarigo te oragitigira ki ihoya riakwa riari korwo Ngai waturathima tu kirathimo ni giakwa na hera ringiria mundu ngitherũ ngimwe atiriri nie ndoragio ni Ngai na mutumia. Kihiko gatagati ka mutungatiri na mutarani kiaya gwiciririo gitire makombe gitunganaga namo no area makauga gutiagaga njokaniriro no magacaria njira cia guciehoreria. Urata kwihokana na gutiana ni mamwe ma maundu maria matumite area aria mari na ciana igiri riu mathie njira imwe. No tuguikania iguru na tugakora ni turakarire riu kiria ni kindeithagia by nature ni ndiwe gukira muno na muthuri wakwa ni andu aria ungienda kire mwaka no akire kugo ni ndari araizire atiriri tungirana tukire guku tugukira nginya Jesu agacoka. Thutha wa miaka karundo ya gwitikirika ta mutarani wa micii nikio araruguria Njung'wa ya Wamuratha muthenya wa Kiumia akiihoka kurugamia micii iria yerekeire guthinikana ni undu wa itumi itiganite. Riu ni ndirenda kwamba gutariria ndio ndirugurie nigetha ona hote kuma county ino hote guthi counties icio ingi ndi equip na maundu maria magirire nigetha hote ru kumagara. Ni miaka 10 kuma riria andu a Muratha ambiriria kwariria gutara o undu mwe na gucanjamura micii. Igongona ria tariki 23 mweri uyu agitanya ati ni rigutwara taranda ino ngathi ingi niguo kumuhotithia kuruirira kihoto na uma micii-ini. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.